Martin wa Janet riu no gutindikwo aratindikwo ni akurino na Akenya thutha wa kwirira president kura ciao na tutam. Akurino guku online ni mareganite fiu na miario ino ya Martin wa Janet na marauga iyo ni mikora tu irendia iremba. He tubiario ndaigwa twahiuka kwerwo atiriri ati riu kura ciothe cia Akurino cirongoreirio handu fulani. Andu mendagia iremba citu mbia, andu mangikwendia uragwo nigetha marie na manyue. Hari Akurino othe haria makoro makirehe ndereti ino guku online Tata Ese niwe wagegia andu riria eyumiria na aria ta mukurino guku online akiuga kuri mukurino uraragia urakoretwo akimwirira mbeca niguo endie kiremba giake na akorwo akiuga ati harendagwo endie kiremba kiu kuri mwena uyu wa tutam ona akorwo akiuga na akiumburania ati mbeca iria aranengeragwo ona itirakinyite ngiri 3. Ndayake tu ni warahagira kangira ndayake tondu Akurino cio matingithi gukinyira ucio ni Frank kai tuthi wa Munyoro. Frank ni turarita wa Munyoro ni turathie State House ni muraigua na ni arauga Frank ni uraigua wa Munyoro ni araiga wega muruka ha Frank. Na ino nio miario ya Martin wa Janet iria igikoretwo igiukirirwo muno akirwo ati arenda Akurino mendie iremba ciao watutam. Kwenda kura cia Mukurino tondu gitumire giki aikoria twathi wetha uteithio ithuĩ twahururio bũrũri wothe mũgima athuri aitũ akibisho mababa maitũ marumwo nĩ tondũ wa kũrĩa ciana ciao. Ndĩreciria onake angĩhũrĩrwo thimũ taxi erwo ũka State House agĩthiĩ ihenya no harĩa agagatĩra na nĩkĩo mũramuonie Nyandarũa tondũ nĩagĩire na opportunity ya kũrũgama kwarĩria our president we aragia o maũndũ make ma kuga atĩrĩrĩ ĩtĩkĩra rũrĩrĩ rũgĩe ũiguano. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ arenda we etwo nĩgetha maiguane, etwo maiguane rũrĩrĩ rwo maiguana. Ũguo arendaga interest o ciake. Thengiũ.